Nĩ thikũ igana rĩmwe rĩa 50 kana mĩeri 5 thutha wa manathi gũkorwo maigĩte mĩro yao thĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgagaĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria arwaru gũkorwo na kĩgirĩko kĩnene. Na thutha wa kunanĩra njũng'wa kwa ihinda rĩa mathaa 5, kiama kia manathi, thirikari nene na thirikari cia kaunti ciĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano wa kunina mugomo ũcio. Mwandiki munene wa kiama kia manathi Seth Panyako akiuga mugomo ũcio nĩ wakinya mũthia. With the powers conferred to me with the Union Constitution and the Labor Relations Act, I hereby declare that the strike that began on 5th June 2017 is officially called off. Kuringana na muikariri giti wa kanju ya mangavana Joseph Nanok, manathi nĩ megũkorwo makĩheo mbeca cia nguo cia wĩra ĩrĩa nĩ ciringi 15,000 iria ikoragwo ikiongererwo o thutha wa mĩaka 5. Hamwe na ũguo, manathi nĩ mekwamũkĩra ciringi 23,000 nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga wa gũtangĩkĩra arwaru. In 30 days of the signing of this agreement, the collective bargaining agreement shall be concluded and signed. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ augire gũtirĩ nathi ona ũmwe gũkorwo akĩoerwo ikinya nĩ ũndũ wa gũkorwo aigĩte mĩro thĩ. The nurses, wherever they are, will be satisfied with the decision we have reached today, the agreement we have reached today, resume duty as quickly as possible so that we can begin to restore services to Kenyans. Mugomo ũcio nĩ ũrathararĩtie mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na gũtiga arwaru aingĩ makĩnyamarĩka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.